Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yatinda yunivasĩtĩ-inĩ ya Maseno thutha wa arutwo kũrũrũngana na kũhinga barabara nene ya Kisumu gũthiĩ Busia makĩmenereria kũũragwo kwa ũmwe wao nĩ borithi mũthenya wa ira. Arutwo aya arĩa mauma na matũkũya nĩ makirie mĩaki na kũhinga barabara ĩno na mahiga makiuga mũrutwo ũyũ wa mwaka wa gatatũ ararathirwo nĩ maabitha borithi mũthenya wa ira hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Azimio mwena wa Kisumu. Comrades, ria! Viva, comrades, viva! Viva, comrades, viva! Kũringana na arutwo aya, mũrutwo ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta William Mayange ndararĩ mũrũrũngano-inĩ wa mũthĩ wa ira no ararathirwo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ĩrĩa araumaga kĩrathi-inĩ mathaa-inĩ ma thaa 8 cia mũthenya na kũrĩa arakuire agĩtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ũmwe. What happened yesterday and what is happening in Maseno is uncalled for, uncouth. We cannot take it and we won't take it. Kũrerĩkana mũrutwo ũngĩ ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 22 arahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩratuthũkire mũrũrũngano-inĩ wa ira. Na gũkĩrĩ ũguo, mũnene wa borithi Japheth Koome nĩ ateteire maabitha a borithi akiuga mũrutwo ũyũ ararathirwo nĩ borithi makĩgitĩra thutha wa arũrũngani acio gũtharĩkĩra ceceni ya borithi na gũthũkangia indo itiganĩte. Kũhana ũguo, Koome nĩ augĩte nĩ mambĩrĩirie gũtabania ũthuthuria wao wĩgĩmainie na gĩkuũ kĩa mũrutwo ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Nyinyi mnafanya nini?